Rota ganawe Neriga koina Gakuinira Neriga mushera Nugari nawe Joni mwenwa Nawandiga Inde Jaigwa Wanoyoge Obakirogwa Waita my God Ukarera Nanyone Nyogo tukinyeta kwene to kuina Bejo mwana makiria Nyogo mukete Nyone Sio Oje Tukana ya muno Palita wajeni Uka hanini Nedu na itu nejaga Chibonye juke atiriri. Demu igwa twina bara ati nibo chitundira ino ne ana kiara. Tutie na bara. Nwe ga juke kinanga ine ati tutie na bara todo. Tutuke jiria kwina. Ndrak ne kuna munene mu senior wa kwa hele to DK. To pe tu kino mo boyo igwo. Na itio shujera kwa duri kwina wotene. Na tuke jiria kwina igisi. Tasi ya DK leo ni gwete nawe. Siapa tanga kuinuka na keigo na JBA ubitu wakageka wakabete wakabete mano kama ini etioguo kuo na muthuri wa kina nyimbo cituri hena mahite kweli kindu kiria kwenda gwika ni atuhe gitio matuheki ndu mire kindu wiru ana kana nyinyi Todo watho wiku wega fiu mundu ahete we mundu rori atire we boru we nyane we mwene akijendera muigoga ni akuire niwe ugu kweli na rio muoyo dio ugu twina bategi twa iku twende nite muno makiria ne tukwende mukure kwa ithaka bitu muine ne hinya fiu tonya da muine mukiria Michael Jackson teke utire mwakinya hawe utire murakinya hawe mutoge fiu mutukuage na ndege nigwa baitu Kabuta ora no hitu di twari kie kutie pia. Wogo toga begati. Mudu kana kuita ni bobu itu. Ora mego kuna da dona ha hu mudu kana kuye bula gogoyo. One mwenda ruibo. Adigo wake, uno mutumia wake na ciana ciake. Na madekanire. Toi kwiraka. Ikucio the copyright no makabari kanire. Ukarathimo. Sasa. Adigo kiria hau ndake na muno tekahina kwa wahe wanyabura. Ya mura dime asante sana. Wenda kuruga haha. Ndio wajeri tu mukuru CDM. Rumanatu ngwere rumanatu. Uri rumyonga kwoni kanyoni wangebe. Masio mare twa mumenye. Uri uremu omage wainuke kingu. Aya nuri bahamba mehiri aya. Hola idike wa Maria lo hereki. Aya torre mudhuri roega mudhuri mudhuri wito pasta. Wa Mose asante sana. Baba itu nĩ athiĩte mũkaga na nĩkuo tũthiaga ithuothe kũu gũtagagaine na mbũri nĩ kageria hĩnju iyo nĩ kago ĩrĩa noru ya igongona na mũgumo wanagwa ũtigaga ithare na nĩtũrona baba itu maũndũ marĩa arekĩte atĩ kwĩna aini makũrĩte
na nimeguthi makinyite makinya macio koguo tukwenda tutee muthuri uyu na njira ya kumuhe gitio kia mwisho na tumuthike na gitio na ari ni akuona ati wini wake nituika wa kurira thi na tondu ini nimokite tuguthie na ndagika nini lakini kabla niwapatie moja tekeria na gitio giothe tondu nitukoretwo tukirorera mundu gwitwa SK kwetukira channel tofauti no he muthuri mwanyitirire na waithaka mugithie o kuria baba dogo na magiturehera mundu gwitwo SK Kimani rugano rwake ndia mathiite kumuna na waithaka moja tekeria na gitio gikindehe Jeff Kuria atugeithie tucoke tuhoe aini orai Jeff Kuria wega makoria kwa Inoro na yakoretwo mwari wa mbere thiini nginya mathiko-ini maya haya kufanya orai Jeff wega mucoke mutwire twina Jeff no munoru turia ndio munoru haya murega athuri lai very good namba kuona the legends Kikuyu music industry matongoretio ni CDM Kirato JB ndona Kihingo wa Nyambura DK Wachira wa Karangatha Kigia wa Esther na acio angĩ othe ndona hau ndona Princess Agi na aya marakiũkĩrĩ ndona mũndũ wĩtagwo Mũkaramani ndona Eva Maina ndona Diki ndona Kajoni ndona aingĩ mũno ndamagweta acio tondũ nĩo ndakorire ndoka industry-inĩ na mũthuri ũyũ mũrata wakwa ũretagwo SK ndamumenyire mwaka wa 2010 nĩguo ndacemania nake rita rĩa mbere na tukigĩa ndugu mũno nake na ona hĩndĩ ĩrĩa Waithaka ainire Karaiko ngĩmwĩra mũthuri ũcio aya kuuga kiugo tũgĩthiĩ kuo na Kigia wa Esther na the legends wa mbere on behalf ya anake acio maraina ndahoya ũrekeri mũnene mũno tondũ marekaga ũguo hihi nĩ kũrigwo marekera on behalf ya anake acio rĩngĩ twĩkaga maũndũ nĩ kũrigwo no ndĩramenya rĩu hau mũikarĩte ũguo maũndũ mothe nĩ mũthondekete hũrai athuri aya makobi mega maitũ tũkĩte gwaku maita maingĩ mũno na tũkĩte kũrora mũthuri ũyũ tondũ nĩaratũheaga maũndũ maingĩ mũno tũkuga mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũkũngũĩra njamba ĩno na tũka gũkũngũĩra njamba iria ciatemire njĩra ndaigua DK auga atĩ nĩo mamatemeire njĩra ũguo twĩragwo ciganagĩra macako nĩ gwĩka atĩa kwĩhanĩrĩra ũguo aini aya mũroka no nginya mũtĩe athuri aya mwakorire thĩinĩ wa industry na nĩ moĩ maũndũ maingĩ angĩkorwo mũndũ ainaga 1942 ta wĩ ũrĩ 1942 warĩ kũwe 1942 nĩguo ini rwĩmbo rwake rwa mbere ũguo tũrĩonaga thabarĩ na thank you mũno brother nĩ tondũ wa gũsupportaga aini onawe thank you very much ũngĩthiĩ harĩa OJ mũthuri wĩtagwo nĩ Kerũ mũthuri mũrata witũ mũno thank you very much tondũ wa gũsupporta na inyuĩ mũthikagĩrĩria nyĩmbo cia andũ aya thank you mũno ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkire kũhurũkia SK na tũcoke tũthondeke maũndũ nĩgetha mathiĩ na mbere na kwagĩra njĩtagwo Jeff Kuria mwanake ũrĩa mũnini mũno na ti kwenda nĩ hinya wa Ngai Bwana sana ũguo tũgĩũkire nĩ tondũ wa kũhurũkia mũthuri ũyũ na gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magĩra ũguo ndikwaria mũno ũkwendaga ngwĩtĩre ngwenda ũnjetere mũthuri wa ini rwĩmbo ndĩ mũnini ainĩte rwĩmbo rũu ndarũmenyire 88 ĩ gwa Kanjũ ũnjetere mũndũ ũgwĩtwo Diki wa Wanyoni. Wapi makofi mazuri ya Diki Frida, wapi makofi mazuri kwa kazi.
muciuyu ni gikeno Mwagailio ni mwagailio na gailisha mwadani ni mwagailio Mwagailio ni mwagailio na gailisha mwadani ni mwagailio Muiganiye mukana eterinye wa muciuyu mukana ete Muiganiye mukana eterinye wa muciuyu na mukene Wapi makofi mazuri ya Frida? Muhore makofi mega. Haya, DJ tunegere mundu gwitwo Wapi makofi mazuri ya Mukaramani? Muhore makofi mega. Then kuma hau twina DK wa Maria. Wapi nuru yake DJ? Haya, DK. Tukire guku hore muthuri ucio makofi mega athuri acio miake o maine tene mingi ahurwo makofi maku kuma hau DJ twende kazi Murai muthuri ucio makofi mega tafadhali. Haya twende kazi DJ. Oka wapi nuru ya JB Vaina? Oka muthuri makofi mega. Wapi makofi mazuri ya JB? DJ, tuhesia producer. Oka. Wapi nuru ya Chanya River? Osio. Haya, murega. Murega kaidia hiyo kwa. God is good. Another time.
Okigia wa Esther na njukire gukiumagaria muthe wathania muige hari nduni njega gukira muraikoto haya kareke Ora ipita kiria makofi mega DJ Wapi nuru ya Pius kuingoa na bura turaino mune kuina biwanga Bueno, básico es juguería. Antes de mañana en Guadalajara, hombre lleve mi amor para conmigo. Hombre lleve mi amor para conmigo. Mirita no es parecido. Mamá manana que a ti te huesito. Guatacaramu, guatacaramu, guatacaramu. Guatacaramu, guatacaramu, guatacaramu. Ora makofi mega na muthuri ucio arauga ni ahonokire ni wehia witu gukuhura nyimbo cia ndaci ni wehia witu munene wa DJ twende kazi Wacira wa Karangatha ucio Okay, asante sana. Nimukenete nundu muthuri uyu. Nukena undu gendo athi nukena ndu makenaga no tikuraka tondu miaka yake ni itikirite akorwo akihorwo. No uguo kwario guothe ndathikiriria gitagwo wa Karangatha ngiugaga thogora ni maitho hamwe na kuhutia. Ni moyo uguo. Tutigũthogorana. Asante sana. Ora Wacira wa Karangatha makofi mega DJ twende kazi Haya DJ ni gucokia ngatho wa mbere ta mwena uyu wa family wa keri ta chairman wa Tamko Sacco mwera birabi citu on behalf of Tamko Sacco mami ni ona hendi ndokite twibata muno na kuru na tutigutiga Firinda ni muira haha Mukaramani ni muira haha athuri aya othe noguo gwacirwo ndikwenda kunokoreria aini aya muroka mugie na gitio mututukie aya matutuguteire njira tumahe gitio ni gwitikirie no ugathi wakora muthuri ucio mukarikanira agakwa sign right ukaina rwimbo YouTube akona kindu skiza akona kindu na nigetha andu othe tuikare tukiroraga athuri ariku aya na atumia wa mwisho mutukie wa ithaka I'm very proud of you Waithaka ni uiguaga ni ni ngwaragĩria na ni njũĩ ni uiguaga hũrĩra Waithaka rũhi ni wĩkĩte wega na Ngai nĩ onete ũguo ũthiĩ na mbere ũguo na Ngai agũteithie Keru God bless you thank you very much Keru ũguo nyitĩrĩire ini nĩ tũgũthiĩ na mbere na kaũndũ karĩa tũraragia wa mũico inyuĩ ini ya mũroka ageni mũtige drama mũke kahora ũini-inĩ no kwa nduri muini tigana na kuina tiga guturehera drama ciaku tiga guturehera vituko ciaku oko ni kuina uka uguona athuri a matutongoretie tuke tuinite tukiruta mawira matatu we educate we entertain and we inform oko tuwira ucio tigana na ithuĩ na njĩra nguhĩ Ngai amũrathime na mũtongorie niĩ na tũnginya nyine
kirerembe iki kia wendo gwikatene niguo wakiriirie eyenderia maende makwa wimwire kenyu kia mwire uyu wakwa ndigũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja nguonaga gwakwa wĩhotorete cuka andũ a gũkũ mamietagwo handeto mame gũkũ thank you. Murai makofi mega, thank you very much. Princess Agi ndiuneana rwimbo rwaku hau rutire ho ndenda kurikia na aini acio agatene ndona timo na guku ndona mingi guku ndona Kajoni Kariuki guku ndona aini acio angi othe me guku neana rwimbo rwaku hau he DJ okaina na kanua murega njitagwo Wangui Agnes Princess Agi Kuija sister uguo mwerwo nima ona mundu uria utari kuo ni ari na family na kuri na right na ndari uguo ni muramenya ndogo uguo niki Queen Jane ari andu ao na ndi umwe wao nie ndaigirire studio 1984 uguo ni wega kuheana gitio nikio kiu gitumaga tondu iri kugirwo mbu ni ndirumagira mundu ni agikana ngagotha mundu na niguo kuri kwende twari na mashindano na muthuri uyu ukomete haha na ithe wa Wanja na CDM twari ingi muno yetagwo the old is gold na ni twathire muno tugithiuruka bururi na ngigia gikombe kia namba 3 oguo ni njui uini thank you. DJ tuone kazi. CDM ni rona mundu ucio wetagwo wa hamwe maingi handu ndeko muonete handu ndacoka ndarigo kayathire sawa kireka mageuke ukahora mageukaga ukahaguka wa inoro ukana ihenya ndigetha moka tuhe rwimbo rwa Kajoni Timona na mundu wetagwo wa home wa maingi njokerie kogi microphone ino karibu sana ciugo nguhe muno muriega inyuothe horera Ngai aromurathima aromonekera aromwenda maritwa makwa njĩtagwo Moses wa Wĩru wa Mohoro ndi mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ gĩthaku kĩa Wairĩma nyũmba ya Wambũi wendie kana nĩ ũrĩ mũhĩrĩga njĩtagwo rĩtwa rĩu rĩngĩ Guka wa Inoro kĩrĩa ngũrehagĩra nĩ mĩtugo mĩikarĩre ũndũire na magongona ma Gĩkũyũ warĩa cia mwarĩguo ũtagũrĩte nyina ũkũhurũka ndũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ nyinaga tondũ nĩ nyinĩte nyĩmbo we na ndiĩ kana nĩ wega ndũgamie mũthuri wĩ haha kĩhingo rũgama please na DK rũgama athuri aya nĩo ndakorire ndoka music industry athuri matarĩ kĩũnũhu athuri mandongoririe mũno na athuri matũmire nyine na nĩo matũmĩte nginye hau ndĩ ikarai thĩ Ngai aromũrathima nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ ndĩmũrata mwega atigana na rũu toine atumia maheagwo chonjo weka haya twende atumia you deserve respect Ainara ndirikane atumia mutumia ne bataire goteo mutumia eruo rwa gũciara mutumia nĩ nyina wa rũrĩrĩ mutumia tũragana mathĩna nĩrikenda kumarĩkia kuhanda mwana kurĩra ndana mathĩna mutumia toĩndekia kumwĩte atumia ndoiga atumia maheagwo gĩtĩo atumia ndoiga atumia maheagwo gĩtĩo. Thank you very much. Muhuri makofi mega na itekei ndwakĩra ndwagĩte wa gũtukia brother
Orai muthuri ucio makofi mega. Hena andu aingi muno me uguo. Ni akinya muthuri ucio witagwo Timo na mena Beha. Nĩ makuhĩrĩria haha. Haya, kituheka Johnny. Hapo sasa. Mwisho wa reli. Yoka. Murega adwa kariwa. Dego kujokete gwathoni itu. Tondu maikazi na hikite guku. Na ni andu ega tondu na mamigite wega. Anyway. Aya, angikorwo no winaga mugithi ta rugamo haria uri. Na ti athuri acio akuru ndora mainaga mugithi. Rugamai, rugamai. Mundu othe winaga mugithi, rugamai. Rugamai, rugamai muonekane inyuothe. Rugamai, mundu othe winaga mugithi. We ikarare we. Sit down you. You Asari, sit down. We, rugama we winaga mugithi. Rugama. Good. Gwiciria ni moigua uria athuri acio mauga tigai guikara thi ni mogwitwo o haha na inyu muke ikarai thi riu mahorei makofi mega andu acio anake acio na iritu acio na gwiciria ni maigua iragwo njigua i matu na ndinde kwa AK. Aya DJ twende kazi. Wakati mwana wapi nuru ya Timo na Mboro. Sikiria. Waitha katheka biũ na arwa kuruka hũragwo ndũkaririkanaga nĩ gwakorwo wakinya. Ũrĩ mũthuri makofi mega. Karibu sana. Mũrĩega inyuothe. Ona niĩ ndĩ mwega. Ithe tũtigĩokire nĩ ũndũ wa SK. Mũthuri ũcio nĩ arĩ na mĩaka. Kwoguo nĩ gũ celebrate mĩaka yake. Tiguo. Ona kuhana oro uguo no nginya tugakeina nini. Thitiguo. Ane. Ni hega. Thank you. Orai muthuri ucio makofi mega. Asante DJ. Tunaona chuma. Wapi nuru ya Muhammad Maige? Hapo sasa. Oh yes. Go home. Sorry. Ngai nĩ mwega. Ere ciothe. Umuthi ti muthenya wa kĩeha nĩ muthenya wa gĩkoro nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩte na tugacoka tũgatuĩka mũthuri ũyũ tuka kũmumagaria tukaga akome we arare gwĩkaga atĩa ama wega kuraga umuthi ti muthenya wa maithori nĩ kuga nĩ tukonana na ũguo mbũrũ ũguo atĩ no mũhaka tukainĩra mũndũ witũ tũkamwĩra atĩa. Bye. One number.
Vamos. One more number. Hora mudhurushi makofi mega. Asante sana. Thank you. Okay. Haya, ukai aini yangi othe mokite thutha uyu na nĩ mũgwĩtwo nĩ mũndũ ukai aini acio ngĩ othe. Ukai nyoko ya Njeri uka. Uka we. Wene mwĩrĩ uka. Uka magua kioi. Ukai haha. Ndio mwe. Ukai haha. Mũndũ wothe mũini oke haha. Wewe ndũrĩ mũini we. Wewe si ni mwibi. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja ni wapi? Waimbaji wote na nĩ gũkĩrĩ na aini acio twakĩrwo akũina na angĩ very good. Wewe uka. Karibu sana hapa. Uka aini acio. Uka na itekei. Uka Joyce wa mama. Uka inyuothe haha tafadhali. Uka inyuothe haha. Haya. Bas. Hora yoguo. Yukaruga mahana waturore boro wakuruina gwatia. Murega inyuothe. Andũ amwe tumi murega. Ni njĩtagwo Icũna. Na kũndũ gũkũ nĩtwamũheire mũtumia mũini mũno wĩtagwo Julia Lucy. Ũrĩa Mayans. Gwitũ Nyahururu. Na ngĩrĩ mũini. Na he kaũndũ karario haha karario ro ũguo. Ũrĩa ngwenda kwĩra aini ũndũ ũmwe. Wa kwĩhũthĩra nĩ ũkũhũthĩrwo. Rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Nyahururu. Kĩrĩma igũrũ tũrĩ tũcũthĩrĩirie bũrũri, ũthaka ndũngĩtarĩka. Nyahururu nĩ kwegama na nĩkũngenagia mũno. Nĩ bũrũri wa ndwapata na mengumo onenema. Kĩrĩma igũrũ tũrĩ tũcũthĩrĩirie bũrũri, ũthaka ndũngĩtarĩka. Nyahururu. Thank you. Muriega. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo MC Zambio. Ndĩ mũini na mũthaki wa thenema na ndũkĩte na mũrata wakwa family ya Waithaka wa Jane tũgũrũkie SK na tondũ rwĩmbo rwakwa rũngĩgekĩrwo nĩ rũgũikara. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Thank you. Andũ acio ngĩ DJ nĩ wabanga andũ acio. Twende kazi. Kaoge nĩwe haha rĩu. Haya tũrore Jeff wega nĩ ũndũ wa gũtũrehere aini acio gabere na maina wega. Rĩu mwĩtĩkĩre aini arĩa twĩnao tũitũhutĩtie ndagĩka ĩmwe rwĩmbo one stanza na chorus magaikara thĩ nĩguo. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo. Rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sargate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atũroria Matu na kuonia atĩa twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town. Tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake, warĩha ciringi 50 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 070
0705327268 kana 0722113630 kana utucerera wabici-inĩ citũ Ruiru Town Devcash House first floor room number 9 waranĩria na ithuĩ. Residential Capital Limited, home lives dreams.